Nidakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa chano ya wabui wa mwangi. Marĩtwa makwa ni Sara Irara Draiden, ndi mwini, ndi muhunjia. Na ngoragwo kũrĩa mwena wa America, itũra rĩtagwo St. Louis, na Missouri, state yetagwo Missouri. Na ndi fan mũnene mũno, na supporter mũnene wa chano ĩno ya wabui wa mwangi. Nitũtwaranĩte o wega, na nĩngenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona andũ marateithĩka. Nĩngenaga rĩrĩa ndĩrona andũ maromĩrĩrio. Na ona andũ arĩa hihi marabatara ũteithio tũkanyitanĩra twĩ hamwe nĩgetha tũkamateithia. Ũngĩthomithia mwana ũmwe rĩ, ndũmũthomithia ona atuĩke ndagĩtarĩ rĩ, ndagagũthondeka wĩ wika, atuĩkaga ndagĩtarĩ wa andũ aingĩ. Kwoguo chano ĩno ya wabui wa mwangi ndĩkoragwo ĩ yake e wika, ndamĩrehaga nĩ ũndũ wake e wika, amĩrehaga nĩgetha ona andũ arĩa mangĩkorwo magĩbatara ũteithio rĩ, matuĩke a gũteithĩka. Kwoguo nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo mwathikĩrĩria rũgano rwakwa, na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Kwoguo andũ arĩa ingĩenda kũgeithia, no nyende kũgeithia mami witũ Rea Wanjiru na baba David Irara, na njoke ngeithie mũtungatĩri wakwa Archbishop Harrison K. Ng'ang'a, ũcio nĩwe ngoretwo ngĩtungata nake matukũ marĩa ndĩrarĩ gũkũ Kenya, na andũ a Fountain of Worship, St. Louis, Missouri. Nĩndamũgeithia inyuothe na nĩndĩmũmicĩte mũno, no nĩngũka na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtungata. Kwoguo nĩndacokia ngatho na nĩngenete mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Na nĩndamwendera Christmas njega. Merry Christmas and a Happy New Year. Mwaka ũcio mwerũ Ngai amũrathime. Christmas ĩno tũgĩkũngũĩra. Tũkũngũĩre twĩ thĩiniĩ wa Mwathani. Na nowe ũrĩe Christmas, ndũkareke Christmas ĩkũrĩe. Please ndũgakome mũtaro. Please ndũkanyue nginya school fees ya mwana. Ũrĩe Christmas na mũbango ta mũndũ ũreciria ũhoro wa rũciũ. Ngai amũrathime mũno. Asante sana.